Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie thũgũrĩ ya thahabu ya maheni ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhithũkio gũkũ Nairobi kĩronekana tarĩ kũgacĩra kerũ ga gũtwarithia na mbere ũteti na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mĩena ya Kieleweke, Tanga na arũmĩrĩri a mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Mũthiũrũrũko ũyũ wa kĩũteti ũkĩyumĩria wega kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ateti magwĩkinyĩtie ũmũthĩ, na mũnini wa President William Ruto akĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, gũkũ akĩonania ũhotekeku wa gũkorwo atĩ Raila arĩ na ũmenyo wa kĩrĩa gĩthiĩte na mbere thũgũrĩ-inĩ ĩno. Walituambia huko ati Jubilee waliiba pesa ya Eurobond, ikawa ni uongo. Wakatuambia ya kwamba ati tunataka kuuza poti ya Mombasa, ikakuwa ni uongo. Wakatuambia hapo katikati ati wataenda Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii ati wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia. Na ona ciugo cia Ruto citathirĩte rĩera-inĩ, arũmĩrĩri a Raila magĩtongorio nĩ seneta wa Siaya James Orengo nĩ mokĩrĩire Ruto nĩ gũkuruhania Raila na thũgũrĩ ĩno ya mamirioni maingĩ ma mbeca. Nothing that you will ever find on Raila Odinga. There is nothing you will ever find out. In his public life for all these years, there is nothing that we will ever find out. But if you begin to trail the Deputy President, we are going to find mountains of evidence of things that needs explanation. Mũthenya wa ira Ruto nĩ arateteire President Uhuru Muigai wa Kenyatta, akiuga atĩ andũ matibatie gũkuruhania rĩtwa rĩa President thũgũrĩ-inĩ ĩno ta ũrĩa amwe a atongoria mekĩte. Mĩario ĩno ya Ruto igĩthondeka mweke mwega kũrĩ ateti a Kieleweke na makĩaria marĩ mwena wa Maragwa ũmũthĩ matinakinyũkithia Ruto thĩ. President wetu ana mdomo. Kama ametajwa mahali si ana mdomo, yeye mwenyewe atajisemea. Lakini wewe tunajua hata ukisema ati president hii hapo na gani, tunajua mahali unaenda. Na ona ũteti ũyũ wa thahabu ũgĩthiaga na mbere na gũcaca, ũthuthuria naguo ũthiĩte ũrikĩte ndeto-inĩ ĩno, rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rũkĩũria ũthuthuria ũhĩkahĩkwo, no kĩũria nĩ ũrĩa thũgũrĩ cia mũthemba ũyũ cingĩcũngĩrĩria kũmomoka kwa wonjoria wa bũrũri. Mũndũ wothe ũnyitithanĩtio na ngukumio ĩno ya ũici wa thahabu itarĩ ho rĩera makwenda moerwo ikinya, na DPP turenda tu kũigua ũkĩruta mũkana, turenda kuona andũ makĩnyitwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.